na recommendation yakwa nĩ atĩrĩrĩ, finance bill as it is now ndirakenia Wanjikũ, koguo nĩ kũbatara kũrorwo na kwa andũ arĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtũma ambunge itũ arĩa maikaraga ambunge nigetha marore ũhoro ũcio. Kwa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩra niĩ hamwe na inyuĩ twĩre andũ aitũ ambunge, twĩre senator, twĩre women rep, twĩre ambunge itũ members of parliament mathi marore na mathikĩrĩrie kĩrĩro kĩa Wanjikũ, mathi marore finance bill ĩthondekwo wega, nĩ tondũ no tũhinyĩrĩrĩke mũno, no ningĩ ona tũgĩkĩrwo ũguo rĩ tũkamenya atĩ finance bill ĩgĩthondekwo no tũretia mabarabara, no tũretia maũndũ marĩa mangĩ. Kwa mamĩrore na njĩra ĩyo yothe na makĩria na inyuĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nao public participation ĩgĩkwo ya finance bill na inyuĩ mũgetĩkĩra kumĩra na nĩgetha mũhote kũmenyithia andũ acio atĩ wendi witũ atĩ nĩũ. Io makiuga ũũ na ithuĩ tũmere ona mũkiugaga ũguo ona tũgĩthondeka barabara no twende haha rĩ, haha nĩ hanyihanyihio ona ĩkaga muongerere mwena ũyũ no ũyũ nĩ ũratũhutia mũno. Kwa ndĩramũhoya na inyuĩ mũkaumĩra hĩndĩ ya public participation.